nima ngari ni ya fata munene makiria. Niguo mundu ahote kumagara ona gutwarithia maundu make na mbere, gakari ni gakoragwo kari uteithio munene. Andu aingi aria mari ngari ciao ni mari huthira ya kunania ngari ciao ta maika kuga gakari gakwa. Hihi we mwene ngari ni uwe ati gwikira ngari maguta kumirurumia na kwanjia thabari ti kuiganu? Hihi ni uwe kindu gitagwo wheel balancing? Hihi ni uwe kindu kingi gitagwo wheel alignment? Gacunjĩ kanene ka matereba matiũĩ ũguo. Magũrũ maku ma ngari nimo magũkipaga safe on the road. Andũ aingĩ moe ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria kũngĩkinyanĩria nĩ kũrora magũrũ ma ngari nĩ gwĩkĩra mĩrukĩ. No ti aingĩ moe ona mũigana wa mĩrukĩ ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra. Ngĩkĩra ta rĩu magũrũ maku thaa ici, after every 2 weeks ni wagwo nĩ gũkorwo ũkĩrora kana pressure yaku ĩ sawa. Kũgũrũ gwaku kũngĩkorwo gũtarĩ pressure ĩramaanisha kũgũrũ gwaku nĩ gũgũthũka. Na ngari ciothe to nginya cikĩrwo mĩrukĩ ciganainie, to nĩ kũdepend ũritũ wa ngari, ũrĩa ngari ũritũ wayo ũrĩa ĩkuĩte na ũrĩa ĩhana. Nĩkĩo tugaga taĩri ĩthiaga na mwakĩre wa ngari na ũritũ wa ngari. Mitino mĩingĩ ĩrĩa yonekaga barabara-inĩ citũ yumanaga na maũndũ ngũrani, no mĩingĩ kũringana na ataaramu yumanaga na kwaga kũmenyerera magũrũ ma ngari. Ogoro he kindu gikosaga accident, more than 30-40% ya accident, and especially in our country ikosagwo ni maguru, problem related na maguru. Tairi cia ngari ni mithemba mĩingĩ, na kũringana na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maciĩgie nĩ wega kũmenya tairi nĩ ĩrĩkũ ũragũra na ona ningĩ kũmenya kũrĩa ũramĩgũra. Maguru maya mendagio barabara-inĩ kana maguru taramenya nĩ kũmoimĩte, ndũngĩkorwo ũkĩgitĩra kwaga gũkorwo wĩna mũtino barabara. Na ndukagerie gutake kindu kiretwo shortcuts, thie kuri andu baria moyo ihoro wa maguru na ni megugutara na ni mekuhota gukunengera kuguru kuringana na muhuko waku uri huana. Nĩ kũrĩ aingĩ magũraga tairi ona cia goro, no nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo wa gwĩka balancing na alignment igathira ona rua. Mitambo mĩerũ na ũgĩ wa kĩrĩu wa kũrũnga na gũthondeka magũrũ ma ngari na kũmaiga ũrĩa magĩrĩire nĩ gũteithagĩrĩria haraya harĩ ũmenyereri wacio. Ngari yathiĩ kũrũngwo magũrũ yambagĩrĩrio macini-inĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta scissor lift na kũrutwo magũrũ mothe, na thutha ũcio o kũgũrũ gũgathimwo na kũrũngwo. Kuma hau ngari ĩkaingĩrio mũtambo-inĩ wa wheel alignment, nĩ kuga ngari yo nyene ĩkaigananio gũtigakorwo na mwena ũmwe ũgũkorwo ũranĩtwo na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ta kuga ngari yo ĩgekwo x-ray. Hiyo ndio tu ndaangalia. Sasa iko off, unaona hizo reds. Hiyo ndio inafanya ikuwe nje. Nafaa ni frute irudi mahali yake. He maũndũ merĩ ma bata mũno makĩria harĩ ũmenyereri wa magũrũ ma ngari. Wa mbere nĩ wheel alignment na wheel balancing. Weka macio, magũrũ ma ngari yaku nĩ megũkũhe service ya ihinda iraya. Ũngĩkorwo ũratwarithia ngari yaku ona straight line, no igua ngari tera kũgucia mwena ũmwe. In that particular case, hau niho ũthiaga to your nearest tire center ũkarorerwo wheel alignment. Nĩ gũkĩrĩ njĩra cia tene cia gũthondeka magũrũ makĩria rĩrĩa marĩ na banja ta njĩra ĩno. No njĩra ĩno nĩ ĩthũkagia kũgũrũ na makĩria rimu. Arĩa mahũthĩra tairi mũkagũra magũrũ kũrĩ andũ moĩkaine, na mũndũ ũngĩcoka kũrĩ o no morie gũkũ kũgũrũ wanyendeirie atĩa. Tairi cia ngari nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo bano, na ũriku wa bano nĩguo ũtũmaga ngari ĩrũme bara ona rĩrĩa wakinya breki. Ũriku wa bano nĩ wa bata, na ũrĩa bano ciethiru nĩ kuga tairi ĩyo ti njega. Wenda gakari gaku getĩkage wega maika, nawe gĩkamenyerere. Gũtwarithia gakari kega nĩ ũndũ ũtũmaga mũndũ aheo gĩtĩo na nĩ ũndũ wa gwĩtĩrwo. No gũtwarithia ngari menyerere wega nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria. Makĩria nĩ tondũ wa gwĩthemana na mĩtino ya bara. Gũtwarithia ngari to gũtwarithia tu. Menyerera ngari yaku nawe gũtungate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kuraya.